Mũkahũrana hi-fi mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtoanicire nake ũrĩa ũngĩ nĩ ngũtoanicire na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians. Perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ. Twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa. Mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũũ. Mwathani araiga atĩrĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nake ũrĩa ũngĩ arũgame atwĩre marĩa mangĩ, na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Amen. Tũgetĩkanĩria ũguo, Ngai amũrathime mũno na nĩ thank you our honorable Go. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ĩ horerai, horerai. Rigiji aratwĩrire wona warakara ũgeka atĩa? Ũkaina rwĩmbo. Horera, horera, horera. Horera nĩ ũndũ wa Ngai. Horera nĩ ũndũ wa Ngai, horera nĩ ũndũ wa Ngai. Na gĩtĩo kĩnene